Ate uguo ngwatanero no guo gutura na tondu guku andu ayo the mokite guku mari na mahinya ngorani omundu ni murathime na capacity yake tukuga ciana ciaku ikanane hagukira andu aya maigite moko ha ciana ciaku ikanane hagukirani ciana ciaku ikanane hagukira murage ciana ciaku igateithagia andu gukira karangu ciana ciaku ikanane hagukirani ta ciana ciaku igatuika andikia mohoro gukira uyu wa Ebenezer ciana ciaku igakorwo edia akabuniria nene gukira Grace aria magatuika thigari makanene hagukira wa boy aria magatuika investors makanene hagukira kogi aria magatuika korino tani makanene hagukira maitu na ni tondu wa cia ngai kana gaka gaku gaka gatukara tumire gaka ngai arahuthirire gukuhe mucii muthako aga kanene hia gukira karangu ndo ugunengera nyu cabici amukire nyi era goko kou kungi Sabiji tuamu negera tutari na dhiri. Tutikeda kwe hura gedhuri atene hithi tuakire. Nyubeno roto lego shidagi ya gai. Ona inyo mutikana tuhorithi ya kwe gai. Mutikana uga gane ya karagoma akire. Muka uga gane gai urakire. Todo tika jova akire nyoba. Akaragona anito maruta gawira wawa ana. Eu nageteo kugata. Odo wangu watane ro hitu. Nani todo wadu waleo the mali online. Tuweda tukule hemo koma ohaha. Negeta tumara adine. Aria o the mane dago wakana makaremu ni tondu wa hinyo ria wi guku ni uria wakaga nyumba ngai arotuma nyumba ino nyumba ciao irike aria meriragiria kugia na mici minene ngai arotuma mici yao irike aria mabereirie na matiri mararikia ngai aroma hatithi aroma hotithia kurike na moko maya turetekia o ndungi ati ngai ni agutrutira uteithio mieneno yothe maina hote guthie ini tutiramenya njira ria ngai akugerera no ni turetekia April itanathira maina ni agukora Mwathani twakena mũno nĩ tondũ acio ciarĩ nĩ ndungata yaku Mwathani. Nĩ twetĩkania twaiguithanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maneana cabici ya nyũmba ĩno kũrĩ nyina na ithe wa Maina. Na nĩ ndĩ ndungata ngombo yaku ndacũthĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũrĩ aingĩ Mwathani tũũkĩte kũndũ gũkũ. Ndĩrenda gũtangatha na kĩo kĩa ũnabii atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wothe ũkinyangithĩtie magũrũ make gũkũ. Nake nĩ anjia kwĩgwatĩra nyũmba yake nĩ anjia kwĩgwatĩra mũgũnda wake nĩ anjia kwĩgwatĩra cabi ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani cobio cabi ĩyo neaneanwo nĩgetha ihingũrage mũrango ũrĩa nekahinga no nĩ arĩ ihoya ngũgũthaitha nĩ tũĩ tĩri wanakorwo wĩ mũrume nĩ tũĩ itũũra rĩanakorwo rĩ irume nĩ tũĩ mbarĩ cianakorwo ciinume no nĩ tũrenda gũtigithũkania rwambĩrĩ no ithe na ina Maina thĩinĩ wa ndĩra na mbarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndatheria tĩri ũyũ Mwathani gwata nyũmba ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaiga andũ a matigũcoka na thutha rĩngĩ andũ a nĩ manyita njĩra Mwathani ya kwĩgwatĩra irathimo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũguo twanyita na twaranĩria Mwathani arĩa nyũmba ciao ikwamĩte rĩu ngatangatha irĩke arĩa manerirĩria cia mahiga rĩu manjia gũciamũkĩra arĩa manerirĩria Mwathani merirĩria ma ngoro cio Mwathani maimanĩte na kũrĩ we marokinyanĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani nĩ twagiria roho wothe wĩingĩraga mũciĩ wĩtuĩte nĩ mwega ona wĩtuĩte araika a otheri na makuĩte ũtheri ũraika wa nduma
na maundu moru magonora guri ona guka guthukia ni twa makania thengi wari twa ria Jesu twatangaga murangora twokaba na thakame ya Jesu muru wa Ngai aria makerekera nyu mucio mwathani matari na meriria mega Ngai thabitu ni twa makania thengi wari twa ria Jesu twarekereria ciari andu megucera makoro maria kirathimo na mwaka mucio makarathimika no magatiga maria rathime twarathima maina mwathani ona maida marenda kumagara mwathani athie bururi wa nanja Ngai thabitu atogwarate mirenjira ino tutaramenya rekeriga Ngai ona ru ndetetekia wi amwe na andu aya aku Ngai ati kuma riu maundu mwathani mekwagirira uria kurabatara mbeca cionekane uria gutari na njira kugia njira na kuria kwina andu makugia utheri twatangaga muraika wotheri athi na mbere kumakaba thiini wa ritwa ria Jesu twarathima othe Ngai witu na twacokia ngatho ndungata hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũriumagaraga Ngai twakamũrathimaga na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mwainama na mwaturia andũ cianyu o na inyuĩ mũtikanariganĩrwo nĩ koguo mũtungatĩri vita hunjagia itũũra rĩrĩ na kanitha wa Oasis of Joy ha mũingĩrĩire o mwoima Gate kanitha wa mũgũtũnga wa ibati kanitha ũcio nĩguo ndungataga naguo nake mũtumia wa maina maina ni dana mutungatira maingi tondu eke mwanagi akwa medugu muno nake mutungati wa mutungatagira ndaima kuo muthenya wa umuthi anje okira igongona riri ni tondu nigo mutumia ucio andu okiria kunjira nigetha tunyitane hamwe na ithu utiagia na kanitha ucio na ihoya riakwa ni rimwe muthenya umwe mungigakira uguo njitikireke kuri inyui muke turare twikeca guku no njigue kenete tume rucini tuhunjia injili nginya turikie na mweru wetano wiki ya mwisho ndina crusade gukinungi nene muno ikambia muthenya wa Thursday irikie muthenya wa Sunday hii kwa dema na igitikirika ungiukorwa miuguo njue kwi mothamaki mangikua ungiukana njimbo na inia nyimbo igitikirika kuri inyu ni kwihoya otogwo ndetĩkĩrĩka ũguo na tiniĩ nĩ itũũra rĩrĩ ritũ nĩ tondũ nĩ mũtũgegetie mũgatũma tũkene hihi tũngĩtũngana mũthenya tũtungatanĩre twĩ hamwe no tũigweta tũngĩagĩrĩrwo ndĩti icio mũngĩikaba wega nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na tondũ nda ĩno twĩ nao matukũ-inĩ maitũ nĩ tũrĩanagĩria rĩu twarie ũhoro wa mbeca Grace wĩrenje ngatũhe kĩndũ undu wi gwika wega ni wega ndareka ni kwihia areka atia ehia na njeka tondu ni aturathimite muno na mabati umwire ni tũrenda mbeca cia guthii India riu ni ndamuthaitha muthenya uria inyuothe umuthi ni tukumwira kiria gikuoneka na kiria giothe kionekete no ni ngwendaga itanamba kuhe gugithii ni ndingithii uro gwitwo ituona ki na tumenye tuona ki ucoke tuheane thimu andu aya ngiri igiri no kohe na mundu ugutuhe matano mundu ugutuhe ngiri thimu itigetie kihore 15 ni yahora no wina power bank wina yo no wina ma yeni gere dai ma wo ina taxi ene ene ita aruki na power bank na wina tawa duga thame hau ngo ni ora turutaga wiro uyu nigetha tumenye hare nyita ona ina 51 yo ndingithira